Yana ito naman yako. Yes, gathia mwanya muno mwiruri wa Paxson TV nemwe kwa imwe kuma gugudu kiukeni tari muru na otogwo ndakoro kikumenyithia hau kana uguo nakoro kiona muthenya wa umuthi kuma na mathiko ma mundu kiukeni kana shabiki ra kiukeni ta Erastus na igongona riri ria mathiko tondu ni kiukite ateti ritinakorwo rigithie wega ni tondu riria ateti mambiriria kwaria ni kumira gicanjama gikundi kana grupu ya nyanake igukite guku yakorwo igikia mahiga yakorwo kihura muni uri urakiri munini wa mutongoria bururi na ateti arĩa megukite na ngari cio ciakorwo cikihura na no wega ngomenyithia ati ona ithuĩ andiki a mohoro tutiuma handu hega tondu tariu handi na mwandiki umwe wa mohoro ona kinya tunyo indo ciake cia mohoro ni wakiona nginya ena nguraro kuma maguru na mwiri-ini wake wothe ni ena nguraro citiganite na nitugo tukiranĩri nake akorwo gitutariria ni atia gwakorwo githii na mbere tondu tukurugamite nake hari uguo twambia kuona ite cigiuka na nginya mahiga na mwisho ngari cia teti ciothe ciathie cihuragitwo nginya icio na koguo rekejana ni nake atutaririe etagwo atia. Jambo Kenya. Jambo. Hamari twajitagwo Kiari Kenneth kana KK ngoragwo ndi mutabania na TV gwetwo Kikuyu Nation TV kuria online na nitugiuka kuoya mohoro na nĩ tuka nginya nawe ona muthi tumo nawe na nĩ gwa gikiumira uria kwaumira tumo ha mbere muheshimiwa wa guku Rimuru akiaria haumira nyanake cianjia kugamba hau thutha ingĩcioya hemeno munini wa uria urari munini wa bururi wikarĩire ciaikia iguru na niĩ ndacoka na thutha na ithuĩ nĩ kũra tũkũraga na rĩrĩa ngũikũrũkaga ũguo ndakuona we Paxson ndona ũtengeretio na ihiga inene mũno nĩ anake nĩ gũtengerio na nĩ gũtunywo kwa ici ciakwa na ni ndeciria ingĩmera nĩ andũ a media rĩ nĩ magũtiga arĩa ndanji kũmera ihĩtigana na itũrĩ andũ a media tũtirĩ na ũru na mũndũ nĩguo ndategwo nĩ nyanake ĩmwe ya nũ ndathĩ ndaigua ya ngutha makundi guku ngwereire ihiga ona kuguru guku ngiona takunwo ndaunwo nyamubuto nduma mutaruku atarukira kuu na manunda hau indo ciakwa ciagwa na indo iria ciothe nyuma nacio moya na nginyo ngiono moko makwa uria mahana ni kugwa ni uria manunda na mahura muno ona tigani inyue na ndu maumira mamera matigane nanie na nuona tuma mathiko ma mwanake munini ni uru muno anake anini tutumagirwo mugoka mukahararia mathiko ta maya turage anake aria nini mwanake tani ru mungijuraga mwanjuri yake ona ningirekitie kurera ona nginyetie ha nike njuge andu acio mareka uguo na gutumira ciana citu kurehe haro na ngui ni mareka uru muno tondu nie ni ndona undu itari ndona kwa ihinda iraya muno na nie ngihoya ni undu wa thayu wa bururi na thayu wa guku Mount Kenya mundu gwitwo William Ruto etikira onoko ni waingitire Gachagua wikare thi ni undu wa thayu wa andu a guku gwitu Mount Kenya niguo gutikanagie na ngui ta ici andu magatuika gukua kana kugurara ndagurara tondu anake tacio marihwo ri makarehaga magatwagithia thayu ri riria nginya mwagoithiri Gachagua gutire mundu aumirire akirehe haro koguo reke athie na mbere na maundu make tondu agukite o mathiko maya mwanake ucio arari muteti na arari o mwanake munini agukite kurira na andu aya no handu ha kurira nao ni hathara amatigira tondu indo ici ciothe no maririha mwene na nginya mwanake ucio ndanathikwo na giteo kiria kiagirira koguo nie ni ndaigua ndi mundu mutihie muno ngoro na ingihoya andu aitu ndamuthaitha gutire kindu gia bata ta thayu gutire kindu kiega thiini wa thi ta thayu no uria waharara haha wandiga ndi na nguraro ngukite ndi mugima no ndakinya guku ndi mundu mutihie koguo ni ngumwira tuhoere ibururi uyu witu na tuhoerere atongoria aitu yes na pole sana na mwiruri wa Paxson TV tugwakorwo kigwa mwanake tuma kuria barabara na agwo wakigeria kungitira tondu nie ni kwambite gutengerio ni anake acio na riria ndora ndatugwo ni andu angi mwena ugu manjira Paxson tiga gutengera matigukuria niguo anake gutigitwo thutha no igwa ni gutegwategwo na koguo no mwandiki wa mohoro na nie gukoragwo gi protect koguo no guhoe na gitio we wiroragira Paxson TV na we urakorwo kirorera na tondu ni atunyo indo ciake ciothe andu aria mafuataga muno TikTok mwanake akoragwo very active TikTok ugithi TikTok yake etagwo Kikuyu Nation na ni aturehagira mohoro ni atumenyeria maundu ria mahana na ni wega tumunyitirire by the ni kwenda tuhe hene namba yake tondu thaici uguo ona thaici tungitigana nake tugimunyita nake tondu riri thimu ndari kamera ciake studies ciake ciothe indo ciothe gutire kindu ndiramone nakio koguo hena namba yaku Kikuyu Nation ni undu wa mundu hari ungienda gukorwo agikunyitirira mundu ungienda kunginyana na thimu yakwa ni 0795 19 71 46 0795 19 71 46 na Ngai amurathime ni ngukite gwika wega koguo nguhoya tu
ona nyu mundu ori na ritho ria tha tondu ndiuma na uru na mundu ngukite o guteithia na kumuhe mohoro ria kuhana koguo nguhoya Ngai amurathime na tuthi na mbere kuhoera thayo ona ithuĩ andĩki a mohoro tũtiuma handũ hega tondũ tarĩu handĩ na mwandĩki ũmwe wa mohoro onake nĩ atunyo indo ciake cia mohoro nĩ ũrakĩona nginya ena nguraro kuma magũrũ na mwĩrĩ-inĩ wake wothe ena nguraro citiganĩte na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake akorwo agĩtũtarĩria nĩ atĩa gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere tondũ tũkũrũgamĩte nake harĩa ũguo twambia kuona itĩ cigĩũka na nginya mahiga na mũico ngari cia teti ciothe ciathiĩ cihũrangĩtwo nginya icicio na koguo reke njaranĩrie nake atũtarĩrie etagwo atĩa. Jambo Kenya. Jambo. Hamari twajitagwo Kiari Kenneth kana KK ngoragwo ndi mutabania na TV gwetwo Kikuyu Nation TV kuria online na ni tugiuka kuoya mohoro na nĩ tuka nginya nawe ona muthi tumo nawe na nĩ gwa gikiumira uria kwaumira tumo ha mbere mheshimiwa wa guku Rimuru akiaria haumira nyanake cianjia kugamba hau thutha ingĩcioya hemeno munini wa uria urari munini wa bururi wikarĩire ciaikia iguru na niĩ ndacoka na thutha na ithuĩ nĩ kũra tũkũraga na rĩrĩa ngũikũrũkaga ũguo ndakuona we Paxson ndona ũteng'eretio na ihiga inene mũno nĩ anake nĩ gũteng'erio na nĩ gũtunywo kwa ici ciakwa na niĩ ndeciria ingĩmera nĩ andũ a media rĩ nĩ magũtiga arĩa ndanji kũmera ihĩtiganai na itũrĩ andũ a media tũtirĩ na ũru na mũndũ nĩguo ndategwo nĩ nyanake ĩmwe yanũ ndathĩ ndaigua ya ngutha makundi guku na ngwereire ihiga ona kuguru guku ngiona takunwo ndaunwo nyamubuto nduma mutaruku atarukira kuu na manunda hau indo ciakwa ciagwa na indo iria ciothe nyuma nacio moya na nginyo ngiono moko makwa uria mahana ni uria manunda na mahura muno ona tigani inyue na ndu maumira mamera matigane nanie na nuona tuma mathiko ma mwanake munini ni uru muno anake anini tutumagirwo mugoka mukahararia mathiko ta maya turage anake aria nini mwanake tani ru mungijuraga mwanjuria ki ona ningirekitie kurera ona nginyetie ha nike njuge andu acio mareka uguo na gutumira ciana citu kurehe haro na ngui ni mareka uru muno tondu nie ni ndona undu itari ndona kwa ihinda iraya muno na nie ngihoya ni undu wa thayo wa bururi na thayo wa guku Mount Kenya mundu gwitwo William Ruto itikira onoko nĩ waingĩtire Gachagua wĩikare thĩ nĩ ũndũ wa thayũ wa andũ a gũkũ gwitũ Mount Kenya nĩguo gũtikanagie na ngũĩ ta ici andũ magatuĩka a gũkua kana kũgurara o ndagurara tondu anake tacio marĩhwo rĩ makarehaga magatwagithia thayũ rĩ rĩrĩa nginya mwagũithia Gachagua gũtirĩ mũndũ aumĩrire akĩrehe haro koguo reke athiĩ na mbere na maũndũ make tondu agũkĩte o mathiko maya mwanake ũcio ararĩ mũteti na ararĩ o mwanake munini agũkĩte kũrĩra na andũ aya no handũ ha kũrĩra nao nĩ hathara amatigĩra tondu indo ici ciothe no marĩrĩha mwene na nginya mwanake ũcio ndanathikwo na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩru koguo niĩ nĩ ndaigua ndĩ mũndũ mũtihie mũno ngoro na ingĩhoya andũ aitũ ndamũthaitha gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta thayũ gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩinĩ wa thĩ ta thayũ nona ũrĩa waharara haha wandiga ndĩ na nguraro ngũkĩte ndĩ mũgima no ndakinya gũkũ ndĩ mũndũ mũtihie koguo nĩ ngũmwĩra tũhoere bũrũri ũyũ witũ na tũhoerere atongoria aitũ yes na pole sana na mũrũri wa Paxson TV tũgwakorwo kĩigua mwanake ũyũ tuma kũrĩa barabara na agwa akĩgeria kũngitĩra tondũ niĩ nĩ ngwambĩte gũteng'erio nĩ anake acio na rĩrĩa ndora ndatũgwo nĩ andũ angĩ mwena ũngĩ manjĩra Paxson tiga gũteng'era matigũkũria nĩguo anake gũtigĩtwo thutha no aigua nĩ gũtegwategwo na koguo no mwandĩki wa mohoro na nĩ gũkoragwo agĩprotect koguo no ngũhoe na gĩtĩo we wĩroragĩra Paxson TV na we ũrakorwo ũkĩrorera na tondũ nĩ atunyo indo ciake ciothe andũ arĩa mabuataga mũno TikTok mwanake akoragwo very active TikTok ũgĩthiĩ TikTok yake etagwo Kikuyu Nation na nĩ atũrehagĩra mohoro nĩ atũmenyeria maũndũ ũrĩa mahana na nĩ wega tũmũnyitĩrĩre by the way nĩ ngwenda tũheane namba yake tondũ thaa ici ũguo ona thaa ici tũngĩtigana nake tũngĩmũnyita nake tondũ ndarĩ thimũ ndarĩ kamera ciake study ciake ciothe indo ciothe gũtirĩ kĩndũ ndĩramwone nakĩo koguo heana namba yaku Kikuyu Nation nĩ ũndũ wa mũndũ harĩa ũngĩenda gũkorwo agĩkũnyitĩrĩra mũndũ ũngĩenda kũnginyana na thimũ yakwa nĩ 0795 19 71 46 0795 19 71 46 na Ngai amũrathime niĩ ngũkĩte o gwĩka wega koguo ngũhoya tu ona nyũ mũndũ ũrĩ na ritho rĩa tha tondũ ndiuma na ũru na mũndũ ngũkĩte o gũteithia na kũmũhe mohoro ũrĩa kũhana koguo ngũhoya Ngai amũrathime na tũthi na mbere kũhoera thayũ